Kenya baby kio. Ukikio wakati kale hau, kio rali wakati. Kio me hau nego ha. Ati ukikio. Ndada uzere aterere. Ngoko ne kio gorete. Tiga ngweci wekerete simu iri na icio ciethe ni ne gorete. Reke gya kuge goko. Mama ucio ni ara stress muno tondu tuku inegene nginya mucie. Stress. Ni na ndirakimuragia cash crop ko kari ugoroki. Akunogia babari. Zidadi. Doke. Eni. Azakine ko goithia. Wajokiro kamia kinemo keu. Rogamia monyamo yo ndije gutire kindu ndire nyora makia. Enjoy yo hanini. Wajokida kwira tiga. Wajokida rogamia ndoka hau. Agikogwo ni gutindikaga. Ndurogamia monyamo yo. Ndi mukure. Tukuma haha ne tokuhiha. Ikara hau tukuma hau ne tokuhiha. Jordan na ndihagi kwenderia proti ndimwitwo ni kambuni ya Magikana Properties. Haha ndugamite ni gatagati ka Rogonot na Naivasha. Ari kuma haha gatagati gukinya Naivasha ni 10 minutes drive. Migunda itu ino ya kuma haha hetagwo Rogonot guthi haha Naivasha 10 minutes drive. Ehutitie rami wona wa marami eno ni orona ngari ukaingira gwitu na niturigiceirie na tugekira gate ni gated community. Wow maramine okaingira mugunda-ini witu. Kirima gikirona haki ya Rogonot ki ha opposite. It is a national park. Na kundu kuu ni gukagwo muno ni tourist. Mwena uri ongi ni urona iria ria Naivasha. Ona rio ni gucagiriria andu aingi muno tourist ku kwina mahoteli kwina ki na a lot of activities koragwo ku. Naivasha ni igirire thiini wa mafuku mathi eta destination kana eta kundu kuria kurekirwo mashindano ma safari rally. Koguo kundu guku ungeigithia you'll never go wrong. Either ni uguka guikara kana ni guka kuigithia kubeka kagoce gaku. Cia ici turaciendia 1 million na wariha cash tugakwenderia 900,000 na cina ready title deed kurikia kuriha uguo no gukagwaririra. Actually ni only 1 week title deed ikorwo thiini wa ritwa riaku. Tukoragwo haria Safari Park haria Thika Road kundu gwetagwo kwa A+ Motors. Na ungenda gutukinyira tuhurire namba ici ci haha thi na ni ugutukinyira. Magikana Properties, the link to your exit investment. Ben. Harakisha usichelewe na shule. Ndio mimi nakaa. Kwani ulikuwa unafanya nini umekaa hivyo? Si nilikuwa na change. Umekaa sana. Alafu mbona mwalimu wenu ananiambia drawing inakulemea hivyo? Drawing? Ati ukaambiwa uchore train. Wewe badala uchore train ukamchorea moshi. Yes, tulikuwa tumeambiwa tuchore train. Mimi nikachora. Lakini sasa ikifika ikaenda mimi nikachora tu moshi. Kuniuliza mimi nikamwambia train ilienda, moshi ndio ilikuwa imechora. Sasa mimi sijui hata vile anasema. Ukachorea mwalimu moshi? Si ndio, juu sasa train ilikuwa ishaenda kitambo. Ben, uko serious? Na sasa ukaambiwa uchore ng'ombe. Ng'ombe ukachora kama imeketi badala ya kusimama. Ng'ombe gani zinaketingi Ben? Yes, mimi nilichora ng'ombe. Lakini tena by the time afika hapo kwangu Mark, ng'ombe ilikuwa ishachoka nikaketi. Sasa mimi kukuja na niuliza na mimi namwambia kitu iko. Ilikuwa ishachoka. Anyway, kunywa chai umalize, umeka sukari. Uachwe na basi na uharakishe kwa sababu basi iko karibu hata ndio inapiga honi. Hebu harakisha. Usinakwambianga ushike hizi vitu vizuri, nitakufunza hadi lini. Ukunywe mkate uharakishe. Mama na. Kwani dadi yako? Sana babako, namuuliza wa nini? Wewe maliza chai uende. Nikuuliza. Unasikia basi venye inapiga honi? Harakisha. Harakisha. Na hizo tabia za kuchora kama drawing imekushinda useme tukutafutie tutor.
Mimi sivyo, mwalimu ndio anabu. Anabona nini Ben? Ulienda shule kukuja kusema mwalimu anakubo? Ulienda kufanya nini? So ndio uliinsist uchukuliwe special course ya drawing. Ukasema unapenda art and craft. Ajui huyo mwalimu hata bedheni bahati alipata kazi. Sasa wewe na mwalimu nani anajua? Sisi ndio sasa hizi ndio sasa tunafai kukua tunafunzwa. Acha nikwambie Ben, hiyo mchezo uko nayo umalize. Kwa sababu hiyo art and craft we paid extra money for you to join that club. So ukuniambia tunachora moshi, sijui unachora ng'ombe zimeka, hiyo mchezo uache. Umesikia? But mami nimekuexplain here. Hakuna explanation iko hapo. Yes. Morning. Ah, Yeah, Dad. Ben. Morning. Unaenda shule? Hata nilikuwa nataka kutoka tu sasa. Umekunywa breakfast? Nishamaliza. Okay. That is good. Na Dad, kuna swali tulikuwa tunaulizwa shule. Hebu rudia hii. Ni nini kikusikitishacho? Ni nini kinakutisha choo? Ni nini kikusitikishacho? Ni nini kikutisacho choo? Enda shule. Masomo ya siku hizi tafadhali ni mgumu sana. Tutaonana jioni. Have a good day. Yes. Haya. Sawa. Oraireko. Ni hindi urokira. Uriuka guku igikuganjo. Ndoka hiyo igikora. Ugathie kuri urathi, ugoka guku thinacara. Ona nie ngigeria gukuhurira thimu ndungioya. Nguhurire thimu cigana? Ni uhurire. Ngarara ngihura thimu ndungioya. Ngagwetha ndungioya nginya thimu. Guku uri ukaga kiroko. Ni uhurire thimu. Ndikuhurire we ndungimigwa tondu yaku ituraga silent. Ni acio koragwo nao matuma wikire thimu silent. Tiga. Utinde guku gietho ndungimioya. Kai. Ne missed call cigana ci hau? 27 missed calls. 27 missed call no kauga wega ona imwe ndungicokia. Urona nguhurire kuma thaa cigana? Kaunyendete ate. Nie ndikwendete. Ndiragwethaga tondu muruguo niwe urenda kwaria nawe. Uguo uranjethaga tondu ni muru wa kurenda kwaria nawe. Nie ndirakwenda gwendere kina ukiri na andu angi makwendete. Nie ndureke nyenda ciana ciakwa. Nie tigana na nio uguo ndiragwethaga riri ena homework arenda guteithio. Ithe kwa muteithie. Areretwo ateithio ni ithe ti nyina. Itheko ona gucanga guku gutiri undu ungi ahotaga. Nie ni watigaire mawira ma kurera ciana ciaku. Ndirekire uguo turare munyamu mugithi. Riu niguo racikire muno. Ndiracererwo ni kuinuka. Mugithi na ciana ciaku no wina bata. Ona mutumia ni wariganirwo ni wari na mutumia. Mabata ma mutumia nduhingagia. Ugira ndukahingia. Ndibange uria njui. Ukwenda ndibange tondu ndingikere mo gwibanga. Tiga guthii hagubanga ni ngumenya uria ngugubanga. Ukumenya. Yate ndi mutaratara-ini wa gubangwo ni ukumenya. Ni ngugubanga. Nona mwaka uyu. Mwaka uyu na mwini wa rwimbo raigire. Huu ni mwaka wa kupanuliwa. Upanuwe. Tutapanua baraka. Ona ngiranjira nituthie ngagupanue. No ni uregwa uranjira horo wa mwaka uyu? Ukinyite ku. Reke ngwire njogu. Angikoni uremetwo mawira maku ri. Ni uge. Aya ari ciana ici ri no ndimatware gicari marero ni guka wao. To nginya umarere. Angiko we guku no mathikati gutire thikati ga kuhituka. Ati uma kia manarume. Arume ariku. Umenyete yogu. Kai matari kwa mathiaga. Umenyete yogu. Acio matire kwa mathiaga. Kai kujulikana nakuo. Kai umenyete yogu. Reke ngwire. Nie ndire mukiegu ndukona gatumia gaikarite haha ukona gatumia kau ni karitu muno. Gutire undu waku itowe. Gutire maundu maku itowe. Kuri uraraga ni njui. Kuri uria ni njui. Konora guko ni ngurugire ukanora uguo. Ukaruta nginya nda. Nie henjetio niki. Kiu itariaga we ukari uguo kanora uguo. No reke ngwire. Muthenya wa mithenya. Ici mbue. Ici itikejerwo guku gwaku. Wikare uyu uguo. Gikio guoi. I'm very sorry. Umuthi ni ngugerie njuke tene. Tene wa thacigana. Kindu thaa kenda cia utuku. Igwe. Thaa kenda. Twina kiama tuguthiaga na Athuri. Ni nguka kenda. No uru ri. No amenya guthiaga atiriri mayo ibu na ndukone tari uru. Muthuri ndakoragwo ararite nja. No no ingiuka utarugite cai ri ndiraire nja. No anyita. Muthuri no amenya kurara nja ni kuga ati. Ona ndoka kenda kana 10 ndinarara nja. At least ithaa rimwe ka mathaa meri ngomete utarugite cai. No ingikorwo urugite cai wi haha kuu nikuo kurara nja. Uranyuka gwika atia ona mathaa mau meri woka ri gutiri undu ureka uroka uhehete mwiri ona ndungikuhiriria mundu ni uri ohehire kihehure na gacai tafadhali cai umeko
Kuuraire ka ndunarugirwo. Kana kunywa turungi. Tondu sayuma muthiru ngurugire mwanake wakwa nĩ kunywa turungi. Kana kunywa maĩ mahiũ. No angarĩrĩ ndũgĩthiĩ kũrĩa ũraire ũrugĩrwo kuo. Tondu gũkũ ona mbeca nĩ ũtigaga cia iria. Nĩ ũĩ mwana wakwa anyua kĩ? Nĩ ũĩ. Hona no thiĩ kũuma. No mageithie. Kupanga wewe. Nitakupanga unijui wewe. Ben. Uko hapa? Nimetoka shule. Umetoka shule? How was school today? Kutu poa but. Kusoma tukungangana. Oh. By the way, what's your favorite subject? Science. Science? Iko BA. Najua sciences are very good. Watu wenye wako poa na sciences. Doctors. Lakini nikuulize, ulikuwa pro maths? Sana. Nikuulize swali. 1 plus 1. 1 plus 1. 1 plus 1. Si ni 11. Juu unachukua hii 1, unaileta hii side. Na hii 1 nyingine unaleta hii side. Sasa zinakuwa 11. Cheki. 1 na 1. Hii ni nini? 11. Acha tu ndo maana. Lakini acha tu. Anyway, rada. By the way, ungetaka kukua nini when you grow up? Mimi? Mimi kwanza sasa inaweza penda kwa dire wa private. Ama backfire. Conductor. Makanga kwanza. Ati ukue? Ati? Rudia. Umeambia babako atakuwa nini? Daktari. Nimesikia conductor wa matatu. Umekaa hapo unasikiza mtoto wako akikwambia atakuwa. Ni unajua ni vizuri urudie venye umesema. Hebu rudia juu nimesikia. Si ati napika sisikii. Umesema unataka kuwa nini? Dereva ama makanga. Mama unajua kwanza vile hizo manganya huku zikwaga. Nganya ni nini? Stima mabasi zenye zinabebanga watu. Uko una hang venye wana hangingi huko. Kwanza hiyo ni noma, alafu tena naweka mangoma, unaona? Tubishiwa tunakusomesha hii miaka yote alafu ukue makanga. Si ni kazi. Niko BA. Kwanza mabesti wangu wananiambia hata ni connect na wao si. BA ni nini? Si ndio sasa iko sawa, iko poa. Iko poa. Yaani tunalipa hiyo pesa yote. Tunalipa shule ukue makanga. Na dereva. Wacha hata hivyo. Asubuhi nilikuwa namuuliza kwa nini drawing inamlemea. Ati anachora moshi, anachora ng'ombe imekaa chini. Sasa sasa yeye anataka kukua makanga. Ni nini shida iko wapi? To be honest, tunataka kuwa makanga. Si mnasemanga mtoto akitaka kile anataka kukua. Unaitikia. Hiyo ni talanta. Makanga. Fanya hivi. Enda uchange, tuongee na mama yako. Lakini wacha tuongee na mama yako. Iko sawa hiyo. Wacha tuongee na mama yako. Hiyo kazi iko sawa. Si ati hapana, tutaongea. Wewe enda uchange, tuongee na mama yako. Sawa. No amakio ni mwana uyu. No mwana ucio rega maundu. No amenya mwana uyu ndaririkana atukitie thoguo. No na jinsi uria kwiragwo mwana ni atukagia either mamu wa mundu kana baba wa mundu. Baba itu kana baba wa. Baba wanyu. Ndwarika mamu wanyu hindi erika kuruta wira kanitha akianeka baba wanyu ati ari makanga. No ria akoragwo akimutesa muno na tuhiki. Uri tigana na maundu mama. Ni ndakimaka auga ati arenda gutuika makanga. Ona ni hau no hamakia muno tondu riri njo. Kiroko mwana uyu ngiri atiriri. Ati we mwarimu akahurira thimu ira akanjira mwana witu ndarahotha na 10 class nginya gucora ni kuramugia ndakimuria kiroko anjirire ati we acorire mugithi mwarimu agioka kumaka ri mugithi ni wathiite watigire ndogo koguo acorire mwarimu ndogo to mugithi ni uthire na ni uguo ni wega tondu riri akire making work easier mwana ucio ni ohigite ta baba wao tondu riri mugithi utangigetindo urugamite hau githire njogundo ngiwo tondu riri art and craft toyota ita special course mwana uyu augire ni arenda gutuika mucori tukiriha kando riu urauga ati ni wega corete ndogo
ona ni he hindi nderagwo atiriri tucore muthuri agikama ng'ombe ya iria uguo agikama na tona ithu ni tweragwo uguo at craft tucore na niĩ rĩ ndacoraga kĩrĩa kĩ hakuhĩ na nĩ iria mwarimu agĩũka kũria atiriri kaĩ ũtanacora mũndũ agĩkama haha ona ni ndacoraga iria ngauga rĩ iria ng'ombe yumire njoki tene uguo mwana ũyũ rĩ he ũndũ tũrathi tũkahana na kũhĩ no kaugana atũkĩtie baba witũ nĩ kĩna nĩ agĩtũkĩtie ĩto we agĩtũkĩtie ona ĩndo explain we ũrĩa wacorire iria koguo na mĩtugo ya makanga ũnjire kũrĩa yumire no tũgwĩka ũguo mwana ũreke tũmwarĩrie wega tondũ ciana thikũ ici rĩ ti ciothe iranyita gĩthomo rĩu angĩkorwo hena talent ĩnayo nĩ tũ invest na talent ĩyo ĩnayo no rĩu rĩ nĩguo niĩ ndĩrona tũ invest na kĩu ena kĩu arenda rĩ tondũ akiuga ũhoro wa makanga na ndereba rĩ tũmwarĩrio hanini tondũ nĩ makanga aingĩ makoragwo magĩtũra-inĩ wĩra ũcio na makagũra ngari ciao tondũ ti makanga othe oru gũkĩrĩaga niĩ itakĩrĩ ndacamania nega nĩ kũrĩ makanga ega mũno handũ hathiĩ direction ĩyo ya makanga niĩ ndihota kuonanĩrio nĩ atumia kaba tũmũgũrĩre kaumba tũmũgũrĩre gakarĩkie agatuĩke ndereba wa taxi tondũ raini ĩyo no njega tondũ ĩna hakiri cia biacara no nĩwona kĩrĩa we niĩ ndona kĩrĩa kĩramũkenia rĩ tũmĩtugo tũu twa makanga kũrũgĩra ngari gwĩta andũ kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũkũmwarĩria we niĩ ndĩrenda we ũmwarĩrie niĩ ona ndirĩ hau mũno tondũ no mwanake na no arakũra rĩu niĩ kũnjĩra ndĩmwarĩrie rĩu reke tuge ona ciana cia thikũ ici nĩ irageria tarĩu arimũ arĩa matũthomithagia hĩndĩ itũ rĩ no aririkana ũrĩa makoragwo magĩtũthomithio nao matianyitaga gĩthomo waigua mwarimũ arakwĩra oiro adidithũrũ all types of fetũrũ no kerwo repeat after me nawe ũkaiga ũguo oiro adidithũrũ all types of fetũrũ na no twathomire na tũkĩrĩkia koguo athikũ ici nĩ egega athikũ ici nĩ egega no rĩu rĩ niĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ tondũ we ndũgĩkoragwo kuo kũrera mwana ũyũ rĩ tũkĩmũrĩhĩre kansũra nĩ tũkũmenya ĩka ũguo amba ũthiĩ ũtũrugĩre ũmũthĩ mũkwenda kũrĩa nĩ tũkũrĩa nyama nĩ ũkũhota gũcina nyama rĩu ndacinire kũ ndũgĩtie harĩa hawa Kamau kana niĩ ngĩruge gakima na thondeke gacumbari mũcere nĩguo mwega tũtigũitwo we mũcere nĩguo mwega na anga nĩ ndĩrakena ũguo tũraikara ũguo nawe ngwĩciria wendaga ũũ niĩ nyendaga ũũ ũgoka tene mathaa ma andũ matigana namo ngũkũ itanaingĩra rĩ nyingĩranagie nacio ona ũkaingĩra mbere niĩ nyendete gũ spend time na njĩra nguhĩ hana ngũkũ tiga kwĩta ngũkũ tigũkĩingagĩra tene mathaa ma andũ matigana namo ũgoka ngakũria nĩkĩ ũrenda kũrĩa mũthuri wakwa wakoragwo hiũhĩrie tũmaĩ ta rĩu ngũthiĩ thondeke gathubu ka marenge ndũkendete mũno na nĩ ũnjĩraga nĩ gagũteithagia nĩ ũndũ wa kĩria na thondekere kĩmwana gĩkĩ ndĩgĩthondekere tũmarigũ tondũ nĩkĩo gĩkũnjĩrĩte kĩrenda kũrĩa kĩroko icio thondeke nyama nĩ ũgĩtia nĩ ngwĩtia nyama kana ũhe mbeca njitie reke ndũma nĩ arĩmi nĩguo gathubu ka marenge we tũrugĩre to spices nĩ wega spice the food spices nĩ spice food ega spice love reke njĩre Beni harĩrie nĩgetha gĩthambe gĩcape kĩhĩa gũkorwo kĩte haha nĩguo haya njetereire athuri mahũrĩre handũ hanyona ndũnjũĩ we ĩyo nyama mũrĩmĩrĩragĩra mũkawa nyoho gatũkua o bebe mira ũratũmire nduge haha thubu wa marenge ũkĩmenyaga ndũranyua niĩ ndĩ kũrĩa riko ũkora gwaku ũgathiĩ nĩko ũrathiĩte nĩko kũu ũrathiĩte niĩ ũkandigĩra ciana irathiĩ haha inyuĩte thubu wa marenge ũtarĩ nginya na kĩndũ mũraigua nĩ thubu wa marenge thubu wa marenge baba witũ agĩthũkũmaga wewe baba rĩu wewe baba ciana icio no ndĩciĩre baba nĩ athũkũmaga ũtwĩrĩte haha atĩ nĩ ũrathiĩ gũcinithia nyama na ngakwetia mbeca njinithie ndũngĩne mbeca ndiũĩ nĩkũ ũtwaraga ũrore ũkora gwaku no ũraka gwake ona ndũngiuga nĩ ũrathi tũgwĩka ũguo tondũ ndikwenda tũbicane rĩu rĩngĩ tũgũtũra tũbicanaga wa gũcenjia mĩtugo ĩno wĩnayo ngĩre nyama tũrĩre gũkũ ũragĩra yake ciana itiranyuire thubu tigana nacio ona ciana ici rĩ ona tika Ben ũrenda kũnjĩra Beni na Njoki matinarĩa kĩndũ marario nĩ thubu thubu wa marenge ona mũcere ndinaruga tondũ ndĩrakiugĩte ngũruga woka na ngagwetia mbeca ndũngĩne ona ndururu yaku ndĩmĩrega rĩ tũgĩke ũguo my wife please
ndigũkũhĩtĩria rĩngĩ Wanjoki ndigũkũhĩtĩria rĩngĩ nĩtwĩke ũguo ngũtware auti ũmũthĩ ngũtware auti ũmũthĩ nĩrĩ nduga ndũtwaragwo auti Utakĩrĩga. ndire ngũtwara auti reke ngũtware auti ũmũthĩ he handũ we ndĩrenda gũgũtwara Koguo thiĩ ndĩthambe. wĩthambe na wĩkamũre wĩthambe wega na wĩkamũre ngũtware auti Sawa. ona njoki ũmũthĩ na Beni mekũrĩa cia nja Thubu maite. Wa marenge. Sawa sawa. ana mũngĩ wĩita rĩ kana ona okohe gatheri ũgũprepate rĩ ita gĩtheri kĩu ũmũthĩ tũkũrĩa nyama Menya we nĩ ũtwĩkĩte ũru mũno niĩ ũguo ũnjĩkaga ũtige kũnjĩka ũguo ndũranjĩka wĩra ndagĩka ithano baby ndagĩka ithano haya ũgĩcagi ndũngĩkuma we ũgĩcagi ndũngĩkuma we na ndũgakĩharĩrie mwaka na gĩcunjĩ hizi mavitu mnaoji siku hizi ni mbaya sana na hii ndio njũru mũno na ndũgacoke kwĩrorera manyamũ ta maya hii ni tabia mbaya hapana watu wanaiba wakiwa noi na ni mbaya sana nĩndarĩkia kwĩharĩria aya no warekia nĩndarĩkia you look lovely thank you rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu no gũtwara out no gũthiĩ okay ya we ũthiĩ gĩtheri kĩu mũrarĩire rĩ na thubu ũite sawa sawa mwaka yote ũmũthĩ mũrarĩa nyama na pizza sawa sawa wacha nipeleke your mom out Sawa, bye. Bye kadadi you are in within a roundabout wikaraga na kũu nja nĩ tũthiĩ ũngĩũkaga ũkona maũndũ mega Johnny ndakwĩra gũkũ gũkena it will be a wonderful out ndona kũrĩa mareha gũkũ nĩkuo mbeca ithiragĩra gũkũ rĩ nĩkĩo ciana ciaku igũtũra inyuĩte thubu wa marenge ona rĩu gũthaka gũkũ rĩu nĩ mbeca cigana ciana ciaku itingĩrĩa wega gũkũ nĩkuo mbeca ithiragĩra na rĩu ngũrie rĩ ũguo tuoka rĩ ndũnahũthĩra nginya nguguma tuoka straight nginya haha mathaa merĩ ũgĩdrivaga rĩrĩa rĩngĩ ũnjĩraga Wanjoki itanjĩkĩra kaguguma tondũ ndiramenya kũrĩa tũrathiĩ ũmũthĩ nĩ wanjĩra kana woka straight gatumia mwendaga atĩ ndakũrehe out wambie kũnjirithia handũ ha wambie enjoy tigo gũcirithia niĩ nĩ kũria ndĩroria tondũ rĩrĩ kũndũ ũtoĩ na ndũĩ tigo kiuga nĩ ũĩ na gũkũ rĩ ũguo we gũthaka ndũgĩkorwo ũkaga wĩ wiki gũkũ nĩ mũndũ ũrehaga na ti arũme acio mũthiaga kĩama mũhĩrĩga ũyũ rĩu out yambĩrĩria ũguo gĩkeno kĩanjĩrĩria haha rĩu we ũru waku ndwendaga kwĩrwo niĩ no nginya ngwĩre kũrĩa itarona gwĩ kwega no nginya ngwĩre na rĩu rĩ no nginya ũkĩnjĩra na out ĩyo ndĩgũthatĩra haha ĩragĩthata nĩkĩ nĩtũtioka kũrĩa out nĩ kwĩka atĩa gũtikũrĩa ka kwĩna ũndũ ũngĩ kwĩna ũndũ ũngĩ tũgĩthiĩ gũkũ nĩ kũrĩ rumu andũ nĩ marara gũkũ njũĩ kana nĩ kuo rara Hi. Hello. Horo waku. Welcome. Yes. Asante sana. Karibu madam. Yes. Nĩ twacera. Karibu mũno gũkũ gwitũ. Wanjoki ndũkiuge kĩrĩa kũrĩa. Mwena tũmĩanga. Ngwacĩ. Ndũma. Atĩrĩrĩ Wanjoki. Kotangĩtia indo iria special tondũ wamenya ũici akĩrĩ cio ndĩaga. Madam, wagĩrĩirwo ũrore ĩno. Mũhe menu. Nĩgetha at least ũrore indo iria twĩ nacio. Niĩ ndirenda menu, ndĩrenda irio. Kũhũthagĩrwo menu gũkũ. Kotangĩrora niĩ nĩ niĩ ũũ tondũ arakũria. Hihi nĩ ndamũra wĩ mũtumia ndũkotangĩrora kĩrĩa kĩhana nĩkĩo kĩho. Ũmetagĩria kĩ wa marehe gũkũ. Tũtiraria ũhoro wacio ndehaga tũraria ũhoro waku. Koguo nĩ ũrehaga andũ. Koguo nĩ ũmarehaga. Tũtiraria ũhoro wacio ũrehaga. Koguo nĩ ũmarehaga. Teka atĩrĩrĩ madam, thiĩ ũndehere cai wa gũtherũka theru. Ũcio nĩguo ndĩrenda. Kana ona cio mũtirĩ. The only thing twĩ nakĩo gũkũ nĩ kĩndũ ta alcohol. Gũkũ karĩ kĩ makĩrĩaga? Ndetia ndũma gũtirĩ. Ndetia
managu gutiri ndetia ngwaci gutiri kari ki guku ukimareha makaria guku niki gutakire na kiria nie ndirenda mare yake madam mwena ngima ngiaga no to organize no ireho na terere ai madam terere turinge mahuti ma marenge no moneke ona mugutiri no kindu ta nyama ndehaga huti ndeke tondu kiria ngima ya kahurura riu niyo kwenda kuria huti tondu riu ekiri kio menyerete kiri guku ekatiriri if you don't mind murehere wine turehere wine women's guild anywa wine waiguire ko njogu wine ni ndona kuria umarehaga kuria oninagira mbeca ti wine oregwa ko women's guild akenywa wine wena kahua ikoterere ndehera mai madini alcohol madam guku kindu twina kio ni alcohol. It's a pub and a restaurant. You order meat na alcohol ni undu wa guikurukia kindu ta nyama choma. Icio ni cio ile twina cio. Icio ni ndagiririo ni ndagitari red meat. No ye no ndeire ngoko kwanza ya kienyeji ni kuri kienyeji. Ici cia guthecwo ndiriaga. Acha tuti twina deep fried. Tutigethio undu areha wa kama guku ni ndihotana. Nikatiriri ni ndikuhota thio ndehere mai ma ndimu. Ai nze tondu ndirona mutimura make decision yake ire murenda ri na ndina other client guku ri ndireke ni thie arafu ona mwa make decision ye jita ni ngugwita ai jita tutondu ya ukori ni wa gisagiro ni ndurarora ni ndio urarora ni ndurarora hau nie itari iyo niyo mitugo koragwo nayo guku nikio utangehuhia nikio utangeuka mucii tene ni ndu enayo itari wa njoki tarora Nedo ena itari ni nini akonayo sina tarora wega urore wega na waigania unjire ni waigania ndaigania nedo enayo itari nikio tangioka nginya mucii tene guku tinde wonete dumia utigite waku mucii ni guconyi hande muconyi atiriri riu ino ni autire kutukire tafadhali eke ngwire iyo ni aututokire ndingitweka auti tondu riri maundu maria uranyonia ri ni uria wikaga na nie ndikuhota mitugo ino na ni ngwirite kabonge ndwarire haba kamau ndie mutura na mani ni meri tutingeninite guku ri menio ndona 5,200 riu nyama ciaku riu twathi auti we nyama ciaku ni cia mani matumbo mamutura aria uria kwenda ndukireke ndekiuge guku ukiheo ngara kana ukiheo mitungo ukirianiria mitungo na curu mere maruge ucio nicio nyendete nie ndi mutumia ngatha mutumia wihotete nie tio twire tutugure ha guku ati anga waini ne kuga atia andu nyua njohi uri wanyona wi wa women's ginduri kou ne kuoga na gitambaya kabonge njirire njuke nakio ngakuririkanagia kuria nyumaga waini ne kuga atia nikio tangioka mucii nikio ciana ciaku ituritio ni thufu wa marenge tari uri uireire beni pizza fara no he handu na pizza we ni pizza riko ukani guku gwetagio matwarire ndetia ngwaci ukarakara ndetia nduma ukarakara kaya cio urehaga niki mari ya guku ni ndu mari yaga riu ugicagi ugakuma ri numa ugicagi ugakuma ri numa anirira urumane no ndarigretio na twakihikanirie niki utagicenjagia miaka gibao ciana 5 ukarigireti twahikanirie niki ukwendaga atia nikio guku tuthikati ndungihitania natuo guku uguo nginya ucio arahituka nginya ire tuamba guku kuga ni bar na restaurant aire tuamba na restaurant njui na ki kana kwenderia no thia nake riu tukire uti no ukire guthomera ti uthome we uru waku ndwendaga kwirwo nie nyendaga ku deal na manga kwira wako we muhetiu ukauga ni uhitetie nyina njoki to riu ko ni ugire sorry ri unjira ni tuthie ri tungithire tene sawa ni sorry ni ugukireherwo mitungo nitia na curu ona tharari na retithire gitia ciothe ni iguka na ndania no ni ukanguaga uria ndi mutumia ngatha ona nduma ni cinjithi ni ukuheo uri tondu guku tukire thoko aria uria kwenda tondu kwaria uru nduremagwo no mawega nduri no mauru mothe gutire kindu uteguthinjirwo guku ni mathinje nke kingi mateka ona kanyau kana kagui no uguthinjirwo no tukuria tutigukiria nawe riu ri maica maya ri matikwenda mundu ehe stress wa njoki no riu kundu ta guku ndakurehe ri kwendaga andu magoka magakena wanyita tondu riu ni uru muno guikaraga nyumba oro uguo
wona riu kuruta guku guthondeketwo guku ri ni andu magoka magacuha hanini maica magakorwo meki me sawa ndu kuna ta riu guo ndiraguikia guo kaigua we uguo niguo rehaga Wambui Njoki othe guku uguo niguo macuhagia urimu uyu ti undu twekaga twe primary wa Njoki twarekirie cukuru miaka igana unjuhia ndu ni maregire gukura umutinda mugiko ria mukite guku riu hatiri gikeno ki haha ni ndakigwa nginya ta ndi njokire wana mutheri niguo turakia haha atiriri ni ati ingigika ni getho gikene angiko nginya out teno ri nduguguithia nginya out teno seriously out teno anga ni ndona rika riria ukoragwo nario ni rika ria Njoki witu tuiretu tunini turia tura enjoy tumitugo tutu riu yani hatiri undu uragukenia haha ona ukaigua no wari relieve stress ni cia thira no ndehagire maingi menyere acio rehaga ri ma replace nani ni ugakindehaga twakoo ni nie ndikirituhite muno reke ndikiguikie wa Njoki reke ngwire ni ukumboithia wa Njoki wanjikia ringi wa Njoki ndutige tondu ndoigua we wa Njoki ni kege kiuru nawe ni ukumboithia aca menda kwira ndauma haha rohero ria ngukunyua we atirohe tiga gweka mitugo yoreka atiriri ndogimara utuike itha wa ciana wa Njoki ni ukumboithia wa Njoki rogamia kinyamu kiu rogamia munyamo uyu ndije gutire kindu ndirenjoy ni uramakia enjoy hanini wa Njoki ndakwira tiga wa Njoki ndarogamia ndoka hau agikoguo ni gutindikaga ndurogamia munyamo uyu ndio utaiguaga we rondo mundu atinde gucokerera undu umwe yongi nguithia guku no nginjoya riu ri ni ati urigikaga ugagikena kaga wega ugicagi uria winaguo nie ndikigeretie riu guthire na nduraguthira reke nguinie ringi ria muico kwenda koinio reke nguinie ria muico ndikwenda ai kana nigetha kagere ugiuke haha tuinie nawe atiriri angikorwo ndurakena ri no wiinuke nyinukia kabona gukiinuka njeteria taxi tondu ri ugitigwo ugite acio uka nao guku nie ndihota ruru ndikuhota atiriri ni ugitia taxi ona tigaki urathie na nduthi reke ngweterie nduthi wiinuke ndiragwitira nduthi wiinuke ngwira ni auti ngurehire na ndurakena wina ngari njeteria nduthi ndakwira urainuka na nduthi we ngethi na nduthi urathi na nduthi tuka guku na mathaa meri na ngari thiko na nduthi giuke ukaria nyama ciaku cia mitura na mitungo na ki ni ukuria we ari ukwenda ari ukwenda ndakwira we ni ndirarigire ti ndakuhikirie niki mundu angikarire nyumba ino eke maundu mangi kwihakania makeup gwithondeka na gutiri undu nginya mundu araguthie gwikira wa riu ona we handu ha makeup wikire make down kwanja kuko ndwarite riu ri ni twagithie hauti authiireko nduramenya kaniki urenda ndwara kundu kwa kirathi giakwa ndwara kundu kwa masire kwinige ndukwihumbaga uthaka uyu wothe na ngui ici ciothe ucoke utwarwo gwa thubu na mitura gwihumbaga nigetha ngukenie ucoke undware gwa kirathi giakwa kuu ni kundwaraga ni uri wanyona nyute njohi uri wanyona nyute njohi ngiriaga nyama icio kugaga ndi nguku cithecetwo ndawa uri wanyona ni uri wanyona ita wa Njoki riu ri ni twagicoka tuguthiite gwika atia na no maguta twagicino tikaba mbeca cio gukihete thie ngeke undu ungi nacio riu tono wakirega indo ciothe ri ingiagika atia wendo ngikara wicirie mutumia kwa konda renda giki ekuria giki why you not creating nie riria ngetwara out ringi hihi ni ngekora ndikore hanini uguo ndikutwarite hihi out ni ngekora ona ndungihota kundwara tondu riri ndiakiona aria magukenagia kou ni uria wothe ukwenda no ni gutiri out ngagutwara ringi hatire na thina ni gwetha mbeca ni nditwaraga tondu riri ni out iria nene ndirigutwaraga ni haha itu nja haha nja
Atire na thena. Haha njerwo nĩ gũtwara. Rĩu we tondu ndĩrenda gũtake initiative ũthomithie ũnjĩre mũndũ ekaga ũũ no ũũ rĩ. Ndũthiĩ ũthomithie acio a bata mũno. Niĩ ngũciarĩire ndagetigire gũtuĩka wa bata. Wanjoki wĩcirie ũrĩa tũgũikarania we. Niĩ ndĩrona ũgĩkũnja indo ciaku ũcoke kũrĩa Isa mama we. Hatirĩ na thĩna. Nĩ ũgũthiĩ Isa mama we. Nĩ ũgũthiĩ Isa mama we. Reke ngĩkwĩre icio ndĩratwara kũ. Ningĩ thina ciana niĩ wangorire ndĩgathirange ciana ndĩratwara kũ. Sawa. Sawa. Ciana ndĩratwara kũ. Wegorokie wĩruge wahĩa rĩ ujipakue wĩrĩe. Nĩ maku ni hapo siko. Hiurie gĩthũrai biũ. Ũguo no wecirie ũrĩa wĩ wa bata na nĩguo njonorete. Njonokete Ngai. Nawe. Sidechic no mũhaka. No mũhaka njerie Sidechic. Daddy. Mambo. Pizza. Tumerudi. Pizza, mimi sitaki kujua kama nimerudi pizza. By the way, nikuambia nitakuletea nini pizza? Nikamwaga githeri na supu. Ulimwaga githeri na ukamwaga supu. Yote. Pole sana. Ulipatia umbo ama ulimwaga kumwaga kwa shamba? Nilimwaga kwa shamba iende huko. Tuko na shida kubwa sana. Gani hiyo? Mamako amesema hizo pizza na kuku ndio zinafanya watu wagojeke kansa. Mimi nimeambiwa niletea pizza. Ati na diabetes. Imagine. Mama anasema ati ukikula mapiza na vitu ziko na manyama za kuku zimedugwa madawa. Ati usiwahi kula pizza hata siku moja. Sasa pizza si ngano, kwani unakulanga hadi chapo? Sasa nitaambiaje mamako? Nimemwambia pizza tukuje nayo, akasema hiyo itakuharibikia. Sasa ndafanya nini nasikia njaa. Imagine utazoea. Unaona kile tunakula? Na utazoea. Hiyo story tuachane nayo. Sema Sidechic. Nini? Umesikia Sidechic? Hapa tu sasa hapa nikikaa. Kumbe umesikia? Nini? Sidechic. Si najua umesoma, si ndio? Chick ni nini? Kuku ndogo kifaranga. Kifaranga. Sasa daddy anataka kuleta kifaranga hapa pale kwa side. Naona pale side ile ya kona pale hapa kwa nyumba pale kwa kona mix side na chick. Sasa hizo chick tutaleta pale nini? Kwa kona tujegee hapo. Daddy aleta vifaranga ndio sasa sisi wenyewe tujilelee nini? Hizi vifaranga. Sasa tuwe tunakula nyama kutoka kwa wapi? Kwa hizo vifaranga. Zikikuwa kubwa sasa zitakuwa side hands. Side hands. Mom. Unaita mamu wa nini seriously? Mom. Dada analeta Sidechic. Mom. Sipendi unachoma. Nini nimesema tunaleta Sidechic. Sidechic. Vifaranga amesema ataziweka pale. Unaona uko kona? Vifaranga. Vifaranga. Ndio sasa zikuwe kubwa. Then unachoma. Nini? Sasa nilikuwa nasema baba fanya hivi. Hebu ndio nioshe hizo vyombo nimebakisha. Tunataka tuongee na daddy. Vyombo tena. Na sisi tulikuwa tano. Tulikuwa kwa vifaranga lakini umechoma. Napenda umechoma. Ile moto umewasha. Lakini nakuja. Tutaongea baadaye. Nakuja. Sidechic ne kugatia. Ni ati nginyorera mwana horo wa Sidechic jogu. Mimi nimeongea kuhusu Sidechic. Pana, ujoga kuhusu Sidechic? Mwana ne kogoroka mogoroku. Akete tamam dadi aneka Sidechic. Atirere. Ojanga agetera biyo. Kila gwera ndirakwira. Sidechic ne kugatia. Uramwakira kogoko. Goko ne koramwakira. Mugunda no wagorete. Ni ndaigana iko. Mugunda no wagorete. Goko ireko. Goko ireko. Kai goko sita wajoki ukona wajoki ne moritu muno ndoi. Juiti. Ni ndaciarirwo ira. Juiti chick. Chick re. Ni ndire mwana reke ngwire. Mwana uyu wakurera horo wa Sidechic re. We niwe mwana. Waigwa. Ni ndire arika nawe. Ukizaliwa nilizaliwa. Totisiarete oyo. Aterere. Takiria kanwa kau. Ngoma ireko ikunyitete. Ngoma ireko. Ngoma uzekerete. Cash crop kwa nyuni magurukia. Ndio korie. Wamenya? Wamenya weke atia? Hindi tuguka na guku hindi tuguka he magurukia wari we. We hena mwagorera ndari. Hena mwagorera. He kiburete gika guthukira we. Hena kio watega wahe. Tondu wambia gucenja haha kara. Eke ngwire. Mutumia ona ndirakerigwo utinda ugicenja atia we. Ureta kibugi gaguthukira we. Ngeheke bo orugete okahendi. Na njokiria giki ni ndaruga. Hena kio orugete. Riu ri tina ko mukawa.
tutiraiguithania titoke muci ukire waki Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ. Wera Beni nĩ ũrarehe side chick. Ndĩrenda kũmenya no ũcio. Niĩ ngiuga ũhoro wa side chick rĩ, niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ vifaranga tunataka kuleta na wakora nĩ vifaranga tũrarĩrĩria ũhoro wa vifaranga. Niĩ ndaciarirwo 1975. Ũyũ araciarirwo 2001. Niĩ nocio no mũritũ. Niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, reke ngwĩre ma ngoma aingĩrĩte thĩinĩ waku na agaka nginya kĩoro kuo. Reke ngwĩre. Na nĩ aratawa. Wega ndũnjũĩ. Na akĩte kĩoro kĩirima. We ndũnjũĩ. Na niĩ ndakwĩra. Ndakwĩra ngoma akĩte kĩoro kĩirima. Gũkũ nĩ kũramwakĩra. Mũgũnda ũyũ nĩ ũgũrĩte. Ũrarehe side chick ũmakĩra gũkũ. We nĩkĩo ũndeithagia nakĩo. Nĩkĩo ũrehete mũciĩ ũyũ. Ũmwakĩre na hau nja. Nĩ ndũramwakĩra. Gũkũ nĩ kĩoro we. Tareke nyambe thikio. Ũthikio ũrathikio gwĩka kare hau. Kĩoro ũrathiĩ gwĩka atĩa? Mea hau nĩ ngũhĩha. Atĩ ũthikĩoro. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ. Gũkũ nĩ kĩo ũgũrĩte. Tiga nguo ici wĩkĩrĩte ci mwĩrĩ na icio ciĩ thĩinĩ nĩ niĩ ngũrĩte. Nĩkĩo gĩaku gĩ gũkũ. Hihi nĩ ngenda. Na ndakwĩra wanuma na kĩama. Wanuma kĩama rĩ gũtirĩ kũruma na kĩama. Ũkũrumwo biũ. Niĩ ndũgũtũra ũkuaga atĩ we ni mshamba we ni nini. Mimi ni mshamba wapi? Na ndũngĩconoka njohu. Ndũkanangũrĩre nguo o. Onako ndigũkũgũrĩra nguo ũkiume thiĩ agĩkorwo mũgũnda ũyũ nĩ ndagũrire. We nĩkĩ kuga nyũmba ĩno wakire nĩ ngwaka. Wĩonaga mũno tondũ nĩ wathũkũmire ũkĩgĩa mbeca. Ithuĩ tũtirĩ mbeca. Niĩ ndirĩ. Atĩrĩrĩ. Kaũninire ndawa. Ndawa ciaku cia pressure nĩ ũninĩte. Nĩ ndiũĩ. Inegene rĩu rĩothe nĩ ti pressure. Akorwo nĩ thiru ũrenda atĩa? Ũrenda ũrĩ wagũra we? Nĩũĩ nyua ndawa cia mbeca cigana? Nĩũĩ? Ndiũĩ. Alafu no kĩnyua nyenyenyenyenyenye ndawa. Akorwo nĩ thiru wĩke atĩa? Ũrenda gwĩka atĩa cia thiru? Ngũra ingĩ. Ũgũra ingĩ na ndũ. Mbeca ciaku na cia atumia acio mena ta manene nginya gũkĩra ĩno yakwa niĩ nĩ njiarĩte. Acio nĩ airĩtu mararuta wĩra mbaa. Ũkeyagĩra nginya gĩtĩo ũrathiĩ na ciana cigana Beni na Njoki. Ngai wanuma kĩama rĩngĩ we. Ũnume ũndũ ũngĩ no ndũkanume na kĩama. Nĩkĩo thiaga gwethana kũu. Nĩkĩo gĩkĩ ũkona haha. No ũngĩkĩonera kwa ũkaga na nduma ngũkũ igĩkũga. Niĩ wanduire kĩrimũ. Ti mbeca ũkahe. Ciana itũũrĩa gũkũ igwĩtagia kĩndũ ndũngĩmarehera. Niĩ nguona tũgĩke ũguo reke kĩhinge maitho tũhoe. Mũhoe naũ. Mũhoe naũ. Wahoire we otikabatanie thiaga girothi. We tika kĩrabu nĩkũ kũngĩ. Atĩrĩrĩ. Nĩ ũgũthiĩ gũthuguma. Ũranjũria kana nĩ gũthiĩ gũthuguma gathugume kĩ? Kana mathuguma maku nguĩte. Ewe ndũrĩ na nda yaku na mathuguma maku. Makwa nĩkĩ ũramoria? Ũtanjĩrĩte atĩrĩrĩ wa Njoki. Side chick nĩ kwarakĩrwo na no na nĩ ũrĩkũ. Nĩguo ndĩrenda kũmenya. Tareke ngacanje thimũ. Ũrachaji kũ? Nĩ kũ ũrathiĩ gũchaji? Chanjĩra hau ona ũramĩchanji ũhũrĩre ũna ndĩ haha twĩ nawe. No ũngĩ ũcio ũrahũrĩra. Reke njĩke ũguo ndĩ mũkure. Thuguma haha nĩ tũkũhĩha. Ikara hau thuguma hau nĩ tũkũhĩha. Reke nyambe nyue maĩ njũke ngũkore nĩ ũkũnjĩtĩkia we. Ui. Numeto. Hoi baba gũkũ ndingĩikara. Ngai. Kaba gũthiĩ kũnyua. Ngai. Athuri tũikareirwo ũguo. Ngoma ĩyo nĩ yathiĩ. Nĩ ũgathiĩ nĩ ũkũngora. Kana ũgathiĩ biũ. Andũ ũngĩconoka. Side chick cia gũkua kana cia gũthikwo. Amenyerete kũũra. Ona rĩu nĩ ora. Nĩ athiĩ na kũu. Ndakanacokia gũkũ nĩ ekũnjĩra. Ndangĩconoka. We ni mshamba. Nitaleta side chick. Athuri amwe matarĩ mĩtwe. Mũtimenyere kũhe atumia anyu gĩtĩo. Ũkaririkana kũrĩa umĩte na mũkaguo. Ndũngĩconoka. Kubafu ya mũndũrũme. Gacoĩ kau rĩ nĩ kangenia. Ngegai. Mbĩthi ĩno nĩ ngenagia mũno. Ongerera tũĩ. Ndatukania kũrĩo mũno. Aca itigwo wega ũkorwo wĩ haĩrĩ haĩrĩ. Hote kũinũkĩra mama ĩrĩa yaku. Tige kwanja kwaria cia mama ĩyo tondũ ndĩragweterwo mama ĩyo ngagĩa stress mũno. Ndĩronire wĩna ũ. Aikaraga nakũ? Aikaraga nake gũkũ taũni kana? Rĩu na tũikara nake rĩu ũcagi nĩguo ũgĩcagi ndarĩ aranina ũgĩcagi. Ũcio mũtumia nĩwe nĩ wa gũconore. Ũkona ũrĩa agũconorire? Tamaka mbere ya kĩrĩndĩ mũthuri mwega tawe
we gitio Ta imagine. tũgũtambũrĩte gũkũ biũ. Ta imagine gũka gwĩtia mũkawa ta ũyũ thageti. Ndũtige. Niĩ ndĩreciria nĩ ndĩrenda tũnyue kawaini nake wega. Rĩu nake kũgũrũka gwake rĩ, rĩu ta rĩu indo icio ũretagio rĩ, rĩu mĩanga nĩ kĩndũ gĩa gwĩtia mũkawa. Inyuĩ ndĩramakire nginya ndarigwo atĩrĩrĩ, na nĩguo nĩhete njogu gĩtĩo rĩ, ĩyo nĩyo mama ya gwake ĩikara nayo mũciĩ. Ngai, wĩna andũ ta ithuĩ. Wĩna andũ ta ithuĩ gũkũ. Muici. Kana we ndũkĩenda gũkorwo na mũndũ ta Indo mata. cibibi njega. Indo mata. Mata, something that occupy space. Rĩu kuona kwanja ũraikarĩra gĩtĩ gĩkorĩra. Tatharĩ ho maũndũ makirĩire. Tiga no ũcio atĩ aroka gwĩtia ndũma na mĩanga na kana ndũĩ. Ikina ndamakire kiuga atĩ tũguna kaka nĩ aconorithia we. Mama ũcio nĩ ara stress mũno tondũ tũkũ inegene nginya mũciĩ. Stress. Niĩ ona ndĩrakĩmũragia cash crop kwao karĩ ũgũrũki. Akũnogia papari. Zitati. Tuke. Emi. Karibu mũno Pastor John, nĩ watũcerera? Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ndakena mũno mwathani agocwo. Amen. Nĩ ndauga njere. Thutha wa gũikara kahinda kana tũtegũkĩonana. Karibu mũno. Niĩ ndĩ mwega. Jesu no amenyereire na ndũrĩtie wĩtĩkio wakwa. Amina. Wohana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru. Jesu nĩ mwathani. Okay. Thank you mũno nĩ gũgĩũka gũkũ gwitũ. Nĩguo. Ndakena mũno na ndirakĩona ithe wa andũ ta yakĩrĩkũ. Ithe wa Njoki? Ũcio tiga nake. Ũcio rĩ, ona ndamenyagĩrwo kũrĩa athiaga. Niĩ tiga nĩ Jesu. Tiga nĩ kwenda Jesu. Ai. Ũcio ona to ngĩmũhoere mahoya mangĩ matarĩ mega. Athiage. Ũngĩka ũguo rĩ, ũngĩkorwo ũkiuga wega. Ndingĩka ũngĩkiuga wega nĩkĩ? Nĩ tondũ hena ũndũ ndĩrona ũtigĩtie. Ũrĩkũ? Ũrĩa mũthuri agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrorwo. Ũrĩa wakwa angĩkĩrorwo atĩ ũngĩ. Na hihi ndiũĩ kana no ũnjĩtĩkĩrie no nyende woe karatathi. Twandĩke tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ tũcoke tũ-discuss nawe. Ke njoe gabuku. Ona nĩ ndona gabuku ke haha. Nĩ ingĩenda twarie maũndũ matatũ marĩa maratũma mĩciĩ ĩrũgame. Tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrora nĩ ũndũ atumia na athuri nĩ maremetwo nĩ gũikara. Ũndũ wa mbere no twende twandĩke kiugo gwathĩka. Gwathĩka. No ũrathĩkĩrwo? Amba ũtige wewe amba wandĩke wona wandĩka rĩ. Ũgatũma tũmaũndũ tũtatũ. Kwĩnyihia. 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 Na kiugo wendo. Wendo. Na gũtuĩka ndona twaria ha wendo ndona waritũhĩrwo rĩ, no nĩ tũgũkiuga tũmenye nĩ atĩa. Mĩciĩ mĩingĩ thikũ ici nĩ ĩrora tondũ atumia nĩ magĩte wathĩki. Gwathĩka. Gwathĩka ngĩaria ũhoro wa gwathĩka rĩ, ndĩraiga ũhoro wa gũkorwo mũthuri nĩ arakwĩra ũũ nawe ndũrenda kũigua ũrenda gwĩka ũũ. Koguo ũcio nĩguo tũreta wathĩki. Tũngĩthiĩ namba 2 twarie ũhoro wa kwĩnyihia. Atumia nĩ maregete kwĩnyihĩria athuri ao. No ũranyihĩrio rĩu hĩndĩ ĩyo? Haha nĩ nguga atĩrĩrĩ, ndĩ ta mũtungatĩri. Mũthuri no nginya ũngĩmwĩnyihĩria nĩ tondũ kuma kĩambĩrĩria rĩ, Ngai ombire mũndũ na akĩũmbe mũndũrũme. Akiuga nĩwe kĩongo nake mũtumia nĩwe kĩ? Ngingo. Nĩwe ngingo. No gũkũ gwakwa niĩ ndatwĩkire kĩongo tondũ rĩu maũndũ tarora Pastor John. Thomithie ciana. Ngũrĩre ciana irio. Ngũrĩre ciana nguo. Gũkũ nĩ gwakwa. Rĩu mũndũ agũgĩtuĩka kĩongo atĩa? Kĩndũ kĩrĩa ingiuga haha nĩ ngũkwĩra mũthuri kana hana atĩa kana atĩa nĩ wa kwĩnyihĩrio. Tondũ ona no ũkorwo kwaria kũu ũraria angĩkorwo nĩ ũranjarĩria ũguo rĩ, onake nĩ ũracangia gũkorwo akĩũra. Tondũ wona waga kũmwĩnyihĩria nĩ akumagara na haha nja na nĩ akwĩnyihĩrio na nĩ arĩaragia na akaiguo. Nĩ kũrĩ akwĩnyihĩrio na kwarĩrio na gĩthauti nĩgetha maigue ta ũyũ wa Njoki. Ndigwĩciria ndikuga atĩ no warie na thauti nĩgetha wĩiguo. Mũthuri no wa kwĩnyihĩrio wambe ũnyite ũguo. Tũthiĩ point ĩyo ĩngĩ ya wendo. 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 Wendo rĩu kwendwo. Wendo nĩ wagĩte mĩciĩ
Andũ aingĩ nĩ tũrenda tũportray mbica njega ya ũhonokio. Tondũ the moment wambĩrĩria kũrũga ũguo, mũndũ akũigua kĩanĩrĩra ũguo ũranĩrĩra, ona mũthuri ũcio nĩ egwetha ũhonokio thĩinĩ waku wage. Na ũũ nĩ amenyerire rĩu rĩ, wendo umaga rĩrĩ pastor, ona niĩ tondũ ningĩ thomaga Bible. Ona Jesu nĩ endire kanitha akĩmĩkuĩra. Ũyũ wakwa rĩ, niĩ ndionagio wendo. Haha nĩ ngwaria. Muthuri to nginya ti gũkua agũkuĩra nĩgetha atĩ ũtuĩke nĩ akwendete. Tũmaũndũ tũtũ ũronania tũtarĩ na njĩra ya ũkamũgũthũkĩra, ndũkamwĩnyihĩria, hau wendo nĩho ũragĩra. No ũngĩambĩrĩria thaa ici, mũthuri waku tarũ nĩ njũĩ nĩ mũthuri ũkoragwo na mbeca na nĩ mũthuri wĩna indo nyingĩ. Atakĩrutaga. Ena indo nyingĩ. No ũngĩaria ũguo ũraria ndarĩ kĩndũ angĩruta. Na nĩkĩo wonaga umagara na kũu. Ona nĩ agwĩtwo mĩa. Kũrĩ arĩa maramwĩnyihĩria na arĩa mamwendete. Yes, manjĩtaga Njogu the comedian. Niĩ nĩ niĩ ngũthekagia gũkũ mĩtambo-inĩ, ũgaikara wĩ sawa. Nĩ tondũ ona ndagĩtarĩ augaga rĩrĩa twatheka hanini nĩ twaingĩhia thikũ nyingĩ cia gũikara thĩ ĩno. Haha ndĩhetagwo Mara, na gũkũ Mara twĩna broti njega cia 50 by 100 iria tũrendia na Oxford Ring Ventures. Broti ici rĩ no kilomita 2 tu kuma Mara town. Ũguo wĩ haha Kangundoro arĩa mũĩ Mara no kilomita 2 tu ũraingĩra nacio. Na handũ haha nĩ kũndũ gũkũrĩte, kwĩna thitima, kwĩna maĩ, na tũrakwenderia 650 ũraruta 100 tu tugetĩkĩria icio ingĩ ũrute kahora kahora up to 6 months. Ũgwĩka atĩa? Ũkũhũrĩra namba ĩno ĩ haha, ĩno ĩ haha, ũnjĩre Njogu ona niĩ ndĩrenda kĩaya mwena wa gũkũ Mara. Kaĩ mũkĩyohaga nĩ kĩendo itũ? Wĩrorere bũrũri ũrĩa ũkũrĩte, onawe kũranie na bũrũri ũgĩkũra. Huna mtu? Anything for you, Daddy. Ona to tũrakuona haha nikifikiria naweza nini kitu. Yana ũcio wa gũka gũkũrehera bujo mbere ya andũ. Ndangĩikara hata Mutumia mũkindĩrĩku. By the way, athuri ingĩ twĩna atumia maratũboa mũno. Lakini huku nje kuna watu warembo sana. Yes, no harĩa rĩu rĩ, mũtũona tondũ tũraruta wĩra kĩrabu mũkona tũtirĩ atumia. Ithuĩ tatarĩ ithuĩ worth. Eni. Ana mũndũ agĩkũrora ũguo rĩ. Na ũrĩa ũrigana rĩ, you are worth. Yeah, you are worth. Thank you. Atĩrĩrĩ tũgwĩka ũguo rĩ, gacohi no ngũnyuanga ndũkaigue wĩna wasiwasi. Kuongerere kĩ rĩu? Ngwĩciria otako ndikwenda gũtukanie but reke nyambe nini ũgaka. No wongerere nĩgetha ũmbũke wakinya kũrĩa ũkorwo wĩ mũndũ wĩ igũrũ. Nĩgetha ũhote kũmũthogora. Nĩ ndĩronire nĩ egũikarĩire. Yakĩonire egũikarĩire ũru mũno. Rĩu wona watukania rĩ, wathiĩ kũrĩa wĩkongo rĩu ũramũmbũre nginya kariko kai. Nĩguo. Njogu wako ũmũthĩ anyue rĩkũ? Tũgwĩka ũguo rĩ, nipe. Si ndio? No atĩrĩrĩ, ndĩrenda ndakũrora ũguo rĩ, ndona no ũhe. Ndũngĩaga kũhe. Ũguo tu. Namba cia thimũ. Ndakĩrega nayo nĩkĩ rĩu? Ndũrehe. Nĩgetha ona rĩrĩ twagũkaga ngakĩnyua. He tũmaũndũ tũingĩ tũngĩaragia. Rehe kĩrĩa ngwĩkĩrĩre namba. Rĩu rĩ, ngoja kidogo. Tagĩkĩre haha. Rehe. Ndikwenda kwanĩrĩra ndĩkone andũ angĩ. Kana ũrenda yoyo? Nipe. Hizi vitu nikupeana. Namba za simu. Ndugasivu ndo akumenya ndikwenda gũka kũhũrwo na kĩrĩa gasi haha na acid. Na nĩ ona ũrĩa ndĩ mũthaka. Ahota gũthũkia cura. Ngũsĩvu Kĩmani wa mĩgate. Koguo na wĩ mũgĩ ũguo. Kĩmani wa mĩgate. Kana Kĩmani Kĩmanongo ndangĩmenya. Ndangĩmenya. Kĩmani Kĩmanongo. Yes. Very good. Very nice. Rĩu rĩ. You are a beautiful lady. Nĩ mũtũ nina stress twaheo stress kũrĩa. Nĩ nĩkĩo ndĩmwĩraga wona wagiona kũu rĩ. Rĩkĩrĩria kwa ndeto njega. Ũgoka haha tũkaria stress cigakuma. Wona wathiĩ gwaku no toro. Koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra ũngĩgeria kwĩruta
kugia na kunyiha ucokie wendo ona okorwo nduri ho ugerie kwethana naguo nie asa hau ha gucokia we pastor niwe wagirirwo gucokia no hau ha kwenyihia ri no ngerie ona ko ni haritu tondu muthuri uyu wakwa no ngerie no hau ha wendo ri niwe wagirwo kuruta wira wa gucokia tondu niwe ugithiaga kandigira nginya cia tathakirire ciana ndi wiki kire kingituma twike akiura muciĩ ni kindu kimwe tondu ona ingira nyumba we wambagio itegene no amenya nake ni uria aragiuka wambĩrĩria inegene nake rĩu akaga kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ waku tondu ta rĩrĩa mwahikanagia rĩ kana mũkĩonana rĩ gwĩtũ maũndũ tũrĩa wamuonagia no nĩ wakinyire handũ we ũkĩona to nĩ wagĩa twana nĩ wakinya ũkĩeheria mũthuri koguo no nginya wethe wendo wa mũthuri na nĩgetha ũmũcokie na mũciĩ tondu ona athi na hau he handũ mũndũ athiaga akaigĩrĩrwo guoko akarĩrio wega akaheo tũmaũndũ twega nikio gĩtũmaga wone agĩũka rũcinĩ tageria rĩu tũmaũndũ tũtũ ndĩrakwĩra na nĩ ũkanjĩra gwathĩka kwĩnyihia na wendo na kũmwenda rĩu rĩ tũtũ twĩ maũndũ tũtatũ rĩ no ngerie no nake ngwĩciria atĩrĩrĩ nĩ akwenda athome tũmaũndũ tũtũ ona ngĩathĩkaga rĩ onake anyende tondu Bible yugĩte atĩrĩrĩ athuri endai atumia anyu na inyuĩ atumia rĩ athĩkĩrai athuri rĩu nona ngĩaga kũnyenda nĩ ngũremwo kũmwathĩkĩra kĩndũ kĩrĩa gĩkĩte rĩ ithuĩ tũrĩ ahonokire nĩ tũkinyaga handũ tũkaga kũigua mĩciĩ itũ tugakorwo nĩ ithuĩ tũraigua na gũkũ nja ndeto iria tũraheo na gũkũ nja rĩ ticio tũratwara mũciĩ nĩ tũrabatara kuonania mbica njega nĩgetha ona mũthuri ũcio waku akĩgarũrũke akĩambĩrĩria gũkũrũmĩrĩra mũgagĩthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai tondu ona kanitha nderĩga gũthiĩ tondu ũngĩkĩmũhũra inegene rĩrĩ rĩ agĩkĩmenya atĩ kana mwakinya kanitha gũkũmũnegeneria kanitha-inĩ hau naho ti itherũ tondu nĩ angĩhĩtĩria nĩ njambaga kũiga Jesũ thĩ ngandirũ nake tondu ũrĩa ũngĩaga kũndirũ nake nĩ ũkuona ũru hau rĩu nĩho ũgwagĩra hau nĩ ndona rĩu nĩ ingĩenda wagerie tũmaũndũ tũu tũtatũ oka nĩ mũgũikara thĩ na wona wambĩrĩria kamwe gwa kamwe no ekũgarũrũka na no egũgũcokerera gwathĩka rĩu nĩ andũ mangathiĩ kwĩnyihia nĩ anjĩra kaũndũ ngaga gũcokia tondu na mũcokirie ndĩmũcokagĩria nĩ ndaigua ona niĩ mwene ũguo ndaigua ũkĩaria rĩ wĩ mwaria ũru angĩkorwo nĩ ũrarĩria ũguo ona wĩ mwaria ũru hau gwathĩka rĩ na kwĩnyihia nĩ haha wendo nĩho no nĩ tũgũkĩgeria tũgwetha njĩra rĩu okorwo nĩ ũkwenda kũruta kĩrĩa kĩ mũthuri thĩinĩ wa mũthuri waku mũthuri waku no ngĩmũhe wendo ũmwĩnyihĩrie mũtue nĩ mũthuri wa mũciĩ ũyũ ona arĩrutaga mbeca nĩcio cirĩrutaga mũhuko igĩũkaga kũrĩ we makane tũtirĩ mbica na tiwe ũrĩtagia nĩcio ciĩkwĩruta igĩũkaga kũrĩ we nĩ kũgeria tũmaũndũ hau naho mĩciĩ mĩingĩ ĩrorĩra na nĩkĩo ũrona atumia wona mwacemania na gũkũ wĩra wanyu no gũteana wendo rĩu wauga tũgũcokia atĩa pastor tondu anga gũkũ nĩ wathire biũ wendo nĩ ũgũcoka kũringana na ũrĩa ũkwambia kũmuonia ũkĩmũrehera tũindo okorwo nĩ metha-inĩ amwĩra waniĩ akinya nyũmba waniĩ watinda atĩa no tũindo tũu nĩ niĩ ngũrĩte kana tiga kũrora kana nĩwe ũgũrĩte ta atĩ kĩrĩa akora nyũmba kĩu nĩ gĩake ona wĩ wake nĩ ũraritũhia tondu rĩrĩ Bible yugĩte mũthuri agĩrĩirwo providera family yake ena indo abotige ena indo ciake no we nĩ woraremwo nĩ kũhũthĩra indo ciake koguo nĩ ũrehe wendo nĩgetha ũhote kũruta kĩrĩa kĩ mũhuko gĩgũteithie hau nĩ ndĩranyita koguo njenjie mĩarĩrie nĩ ũcenjie mĩarĩrie na mĩikarĩre rĩu rĩ nĩ twaria maũndũ maingĩ na nĩ ndĩreciria nĩ ũgũthiĩ na mbere kwĩruta tondu mũthuri ndaigagĩrĩrwo kĩgenyo aigagĩrĩrwo guoko rĩu nĩwe ũmenye kana ũrĩ mũigagĩrĩra guoko kana ũrĩ mũigagĩrĩra kĩgenyo na wona wamũigĩrĩra kĩgenyo nĩ ũgũte mũciĩ wanjoki ona ti kĩgenyo wanjoki rĩ nĩ maũndũ ekaga nĩ tũmaũndũ gũkacĩrĩirwo kwaga gũtuĩka responsible no nĩ ngũkĩgeria rĩu guoko auga ngamũigĩrĩra tũgĩka atĩa mathaa marĩkũ wona akinya mũciĩ rĩ mũthuri ndaroragĩrwo mathaa
tondu no ko hare uma ni gucereirwo mundu ni aceragirwo ringi akienda guthondeka mundu ma rucio akinya tha icio akinya ri mwire wani ukamuhagi ukamuiga haha ukamuigirira guoko mundu ucio egucoka mucii arakinyaga tha 8 cia utuku arikinyaga thinacara ya hwaini no ndiukagira utuku ngamuhagi hau niwe ugutuma riu acoke na mucii ngokiraga ithe to nginya ukimuhingurire ni ari service yake acha hau ni hororira nyabagia kuhingura ambia kumuhingurira kumuonagia muthuri wenu wakinya mucii kumuwero kamu maundu macio mothe me ukamerehete kahora hau ni haritu one ngukigeria Ngai ni akuhe hinya we mwathani we wambiriirie ihiko he hinya tondu ni ngugeria pastor ni ngugeria angikorwo maya maundu ni megutuma kwagireri ni ngugeria geria ni ukuona ni uhotani ni nguona uhotani thiini wa mwathani no gaikaraga ukihoyagira muthuri ngamuhoera ni acenjie au magarone wega nigetha akurehere ni ngugeria hau ni ngugeria Yes, Ben. Kwaje? Siku hizi ni mamuziki tu. Ni kurelax. Sasa ukianza hizi tabia na earphones sijui zinakaa aje. Masomo utasoma lini sasa? Ndasoma bora tu. Ben. Usianza waka. Mate yako huko. Basi ni madhamare kule warayokithia. Madha maria make maduma ona mothe ndakigeria kuyokithia tene uka tene go either hajoki ataruga mabibi komisanitie ma ona ndo ayoka tene ogeretie tatinda wega mako wira dige komisete muno iki okori agatu baby gwenda sai ona sai iria ni werega kugura wendo gasai kado gachoka no kamugati uguo kana keki kiria kiro ugutinda ugitia na mugate na ndwirega kugura wendo sai na mugate baby okay dagika imwe notice kitu na mambo nzuri hata mimi nimeshindwa. Hii ni maombi. Ni maombi? Hii imefanya. Ama ni uchawi? Wewe unaona hii si uchawi? Uliona join wa Women's Guild? Hii ni maombi. Kwanza amesema simama. Lakini the last time uliona mama kile last time kikam anakufukuzana na kwambia siri. Ndiga saike haha. Kayo heta ndio kanyoke ndakohorerio. Nikega ugo kahana. Nikega. Takudojera kane gacamu sukari. Sukari muingi ri. Muingi uretia muingi kunywirega kugo. Nikega kana tuongerere. Sukari muingi ri. Watu Athuri sugar daddy kau nikega. Ugo sugar kid. Ona pastor umagoko na ndigaira tono titui haha kunyenyekea gwathika baby gomisa netie Beni tekatirire tathie rikoe hena kindu ndatiga rikothi udonere kana nikirahia kama inaungua uniambie teke baby gacaika hana atia nikega umothe ndwakigeria guka tene ni ndona njuke tene ndiuma bize muno nikio gwikaga guoko ngenywa gacai kana mohio nguhorerie tacoka hau ha guoko niki gweka guoko alafu re tanywa baby akwa ni muhiu njire ndingenda uhie uhia no kuo ni mwega we sawa ndi sawa fiu
Ndĩ sawa. No rĩrĩ. Atĩ no uma gũkũ. Nĩ mũhunjia Pastor John. Athomithitie maũndũ maingĩ. Ona hena gabuku haha. Geko gabuku gaka gakwa. Athomithitie tũmaũndũ tũingĩ. Ona ndingĩenda kũriganĩrwo tondũ anjĩra tũmaũndũ tũtũ ndahingia. Niĩ reke ngwĩre kĩwendo kĩrĩa gĩ gũkũ. Kĩwendo kĩrĩa gĩgũcoka gũkũ. No mathaa marĩa ũkaga wanjoki we. Kuinihia. Uri sawa? Mathaa marĩa ũkaga wanjoki rĩ nĩ mogũcenjia tondũ niĩ matingenagia. No noguo mothe woka thinacara ũkaga ta mau. Wĩrirwo nĩ pastor warie kahora. Asa, ũtogũkĩgeria ũgĩcenjia nĩgetha tũthondeke ndoa tondũ rĩu rĩ. Ũrĩ ũmĩcenjeri-inĩ. Ndio mĩcenjeria-inĩ, ona nginya mahoya no ngĩkĩhoya ngakĩra Ngai agũcenjie tondũ we nĩwe mĩtugo nĩ ta ya ngoma ndiako kũingĩrĩire kũ. No wendo. Anga tũngĩendana rĩrĩ wa njoki. No tũcenjie maũndũ maingĩ ũkandwara gaka out. Ona niĩ ndona tũbeca ngagĩgũtwara. Tukuoga gĩkũgũrĩra na ngagĩtiga gũgũcambia tondũ no menya ta vest ndũrĩ wegũrĩra ciothe nĩ niĩ ngĩgwĩkĩra igatarũ kaingĩ gacaga. No pastor ugire wendo na guoko. No menya wendo wa kĩambĩrĩria ũrĩa wanyendaga ũkagwita ũgaikia kahiga ũkanjĩta ũgatũma ngui na ihĩndĩ ngona ihĩndĩ ngoka. Wendo ũcio nĩguo ningĩenda tũcokie. Wendo rĩu na guoko. Guoko rĩ. Guoko no menya rĩu ona ngũnyitĩte ũguo njohu rĩ my dear. Nĩguo. Ũhete twana tũthaga mũno. Mũno. Ũkĩrĩ mũndũ wakwa. Niĩ ona ingĩ ũngĩnjigĩrĩra ũguo guoko manga ũkomera ũguo ma. Wendo ũronyita ũrĩa wanyita ndeka iretu. Tũcokie wendo ũcio. Nĩ ũkũngũma rĩngĩ. Ndingĩgũkũma rĩu ndĩragũkũma ngĩkũ. Ona ũkĩhoya ũkandirikana mũno mahoya-inĩ. Ngũrie na ndũkahene. Kuma wĩ mũnini ka mũirĩtu rĩ, mũirĩtu wĩ mũtumia wĩ mũnene rĩ. Nĩ ũrĩa warĩa magũrũkia. Asa we magũrũkia akĩrĩ ma ngui nĩkĩ? Na nĩkĩ ũkoragwo na ũgũrũki mũingĩ ũguo? Asa no menya nĩwe ũhĩtagĩria. Rĩu ũngĩcenjia tũmĩene ndo rĩ no tũikare wega no gakĩhoyagĩra mũno tondũ rĩrĩ. Mũndũ ona ũngĩhoera rĩ tũngĩkũhega gatandatũ no menya. Ona rĩu kuma ta ũmũthĩ rĩ. Tondũ nĩ ũrĩte nĩ wanyua gacai rĩ. Thaa icio ona no tũthiĩ. Tondũ nĩ warĩa cia mwĩrĩ. Rĩu ngũhe cia ngoro na cia meciria. Ona ndũĩrĩga kũigua wega. Ngũmacana. Nĩwe ũcenjetie ũũ ũrathiĩ. Niĩ ndauga njenjie no mende wa ngĩũndi. Ngĩenda gũthiĩ ngĩcambithagia kanitha. Kaba ona nyende mũthuri wakwa ngũhe gĩtĩo tondũ rĩu rĩ ona mbeca ũgĩtigae gũtwarana kũgũtwaraga rĩu tũgĩake mũciĩ wega na thayũ. Angĩkorwo nĩguo rĩ no njugire mwathani agocwo. Haleluya agocwo biũ na Sunday tũgathiaga kanitha. Tondũ rĩu wĩira ũrĩa ũrarutaga mbere rĩ ndũraugaga Bwana asifiwe. Ndaugaga niĩ harakinyĩte handũ ngona wĩira waku nĩ wa Bwana asifiwe sana. Hai. Kwa sababu umenifinyiria sana. Nĩndĩrakũhinyĩrĩirie. Umenifinyiria sana. Pastor John akĩte wega ona nderaga-inĩ thengio nĩ kũmũtũma gũkũ. Rĩu ona tũngĩhota tondũ ndũigania cai. Kamũira gatheri kau gakĩhĩa tondũ ndũkĩrutaga nginya mbeca cia kũgũra marĩ. Ikatĩrĩrĩ ona no tũtũme John wa nduthi arehe gakuota. Nĩngũgũra kamerĩ. Ũkanjokeria. Rĩu no acenjia. Nĩndĩrageria ndakwĩra ndũkanariganĩrwo kũhoera tũthiĩ atĩrĩrĩ indo ũrĩa cia mwĩrĩ ngakũhe cia muoyo ndũkanamake niĩ ngũciarĩire tu by December no ngũhega gatandatũ ũngĩcenjia mĩene nĩguo woi mwathani angĩkorwo mũtumia nĩ acenjia bataithia ndikahũrĩrwo bedroom Jehova. Ngoma irĩkũ? Cash crop kwanyu nĩ karĩ magũrũki. Nĩ kũgũrũka. Nĩ he magũrũkia warĩa. Nĩgetha ndiakũrĩte cash crop kwanyu nĩ ũgũrũki. Nĩ ngũtiga tondũ andũ wanarĩa magũrũkia my wife na ndũkahenie. Wanarĩa magũrũkia. Asa baby no kĩrĩa magũrũkia. Dip, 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 dip.